Acá hay una bella, ¿no? Halo. Yo. Y no hay la curia. Y de un cuch. Oh. Ate mutumia kuniolete nona kwa wakwa. Ugo wakwa ni kwa ni mofamu. Tikwa lia uru ne kuria ndira uri atiriri. Ugo ri mudu o mudu ara ari ukagwethwo gwakwa. Urerwo riu ni nie huthagira indo iria ciahuthirwo. Wee ona uria uraigwika ri kuu gwakwira no ore tondu wee uraigwa kuri mundu wa mbere mundu muhuriku muno. Ti ati ni kwaria uru no riu gwakwa ndirona handu angiikara tondu ona aria me kuu ni kuingata ndiraingata. Ati ni mutheru atherete ndukimurie ati ciana ithatu riu gwakwa ri uraigua nikuo natharä ihingurätwo kana ni cukuru uraiguire njitanite mucemanio wa ciana na aciari riu ri we no anga hihi ngũngũni cimũthĩnĩtie mũno kũu ndawa cia ngũngũni we gũra ndawa cia ngũngũni no korwo hihi nĩ ngũngũni mũgiĩte na ndawa kũu to anga we irio kĩrehaga tondũ rĩu gũkũ gwakwa cingĩkiuma kũ we menya ũrĩa mũkwĩrana na mũkaguo tondũ rĩu rĩ ni unakorwo ona unakorwo urerirwo ndi kiumbani ri ona ona nyambite gukorwo itakumbana tondu ona aria nyumbite ri ndirona ta marathie makiumaga we giki uguo i ona wetha ndoro umbane ndungiumbana utari na ndoro ti kwaria uru okorwo ni kwaragia urenda guthie ri arogi maturite guthietwo korwo ndu yona no morite we ni tukwaria uyu nake angiire riu ngoria atiriri nyumba hatentaini ngiigana na andu aigana.